amukira goci Jehova muthenya wa umuthenya waku yejikaraga juthiririe thumbi yakatelo inari muingi toria tumoma misubiririe makimathina tani muingi githiaga ndithiini wa roho ngahoyaga ndithiini wa roho igakenaga ndithiini wa roho tondu niwe mutongoria ma Jehova nĩ twagũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩguo Mwathani ingĩcorora tũmoĩ nĩakenire na ikeno rĩ thĩinĩ wa roho akĩrwo ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra ya ma ingĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho Kusuthiriria njamba cia ita iria cia Mwathani aikĩrwo na mathita merũ inakĩrwo matangĩhoteka ingĩthiaga ndĩthĩ-inĩ wa roho ngahoyaga ndĩthĩ-inĩ wa roho igakenaga ndĩthĩ-inĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Ndinagira Ngai wakwa ndinagira Ngai wakwa ndinagira Ngai wakwa matuko makwa igurugira Ngai wakwa nie igurugira Ngai wakwa igurugira Ngai wakwa matuko makwa haleluya haleluya Hallelujah, hallelujah. Matukuma kwa mone. Igwa bararia Ngai wakwa nie. Igwa bararia Ngai wakwa. Igwa bararia Ngai wakwa. Matukuma kwa mone. Igurugira Ngai wakwa. Igurugira Ngai wakwa. Igurugira Ngai wakwa. Matukuma kwa mone. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Matukuma kwa mone. Mwathani ni munene Ngai wakwa ni munene Jehova Ngai wakwa ni munene matuko makwa Ngai wakwa ni muigwana Ngai wakwa ni muigwana Ngai wakwa ni muigwana matuko makwa hallelujah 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 matuko makwa
Ukira twambararie Jehova muthenya wa umuthi. Baba ni urakena hindi uragocwo ni aria wendeire. Baba ni ukenaga hindi iria kugocwo ni aria wendeire. Baba ni urakena hindi uragocwo ni aria wendeire. Baba ni ukenaga hindi iria kugocwo ni aria wendeire. Twanirire tuge na mugambo ati ni Ngai. Twanirire tuge na mugambo ati ni Ngai. Mwathani Itugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Tugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Itugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Tugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Itwanirire tuge na mugambo ati ni Ngai. Itwanirire tuge na mugambo ati ni Ngai. Itugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Tugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Itugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Tugwitaga twithe nawe uri matwithe na ni utuiguaga. Itwanirire tuge na mugambo ati ni Ngai. Tuge na mugambo ati ni Ngai. Ngai Imaritwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Imaritwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Imaritwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Imaritwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Tuge na mugambo ati ni Ngai. Tuge na mugambo ati ni Ngai. Ukira nĩ atia gũkũ wakana mwaki ũũ wĩ mwega nĩ tuoka na tuoka na mayũ mahana ũguo nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno wa kwĩra Mwathani nĩ wega ona gũikara ũrĩa gũikarĩte Ngai no Ngai ona bũrũri waikara ũrĩa gũikarĩte Ngai no Ngai ona kwanĩrĩrwo ũrĩa kũranĩrĩirwo mũthenya wa ira Ngai no Ngai tiga kũmaka tũkũmũgoca tũmwambararie tũmwĩre nĩ mwega nĩ tondũ akoragwo arĩ Ngai na no tũmenyereire na agakũgitĩra we ona ũguo wĩikarĩte mũrimũ ũyũ ũtarĩ ũrakũhutia ũyũ ũrakĩanĩrwo bũrũri mũgima ũrĩa gũkĩhana gũkũ gũkirĩte ihoru gũkira ihoru Ngai no kũmenyereire ũgakorwo ndũrĩ ũrahutio nĩ mũrimũ ũyũ na ndũkũhutio nĩ tondũ we ndũrĩ wakũhutio nĩ mũrimũ wĩtagwo wa mũmũi
Momitoko ino yukaga etagwo murimu wa momitoko eni ndungihutio ni murimu ucio ona kiritwa kiure ona kiritwa no kirito kena kiritwa kiho kina ukamina muti ni guthie riu andu wakuhutia ni maundu mau abararia Ngai no mukumie na ni njui kuna andu mena kieha muno muthenya wa ira kuranirirwo amwe marahiuka nda ni tondu ona mieri yo maikarite o makihiukaga nda ona muno ndirikane ari othe makoretwo mena ngari cia matatu cia guthi kuraihu na kundu ugakora ati mundu ni ahingiriirio na akirwo ngari yaku ndekaima county ino ithie county ino ingi ena kieha na kwina ungi bado wira wake ni wathire thi ni tondu uria biacara gwaikarire tiga kumaka ni tondu maundu mau mothe ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu utira makania wina ihuru rihana atia kugerera thuru kigoco kia muthenya wa umuthi hari maundu megwikika tutiukaga ha oguo tutiukaga oguo tutiukaga kwaita ti ati tukwaita ti ni muno tuka kwambararia Ngai uria muno kumenyereire na kugitirite na nikio wi hau wiguaga ni macuno ni randathima ukoya thimu yaku ugatuma message kwi namba ya 21182 ugakiuga uri urathimitwo watutumira message ya 21182 ukoiga kigoco miena yothe county ciothe cia bururi ni turathikiriria kigoco na nikiraturathima ni tondu kurathimwo niko kwina bata muno thiini wa tafari-ini ino na ngakure ndoka na timu yothe iri haha othe gutire mundu watigwo na thutha oria tumenyerete gukorwo twi haha noguo kuma ria twambiriirio horo uyu noguo taro Grace mukwira kiri haha mere ni woka nini ndoka na ndoka tugoce Ngai atiri undu ngiendigitie kabisa gwithina kana gikeno ritwa ria Ngai no rigocagwo amen ibu nawe ndi haha na nitwacokeria mwathani ngatho muno nitondu nitwakinya haha na nituramenya kigoco giki ni gigucenjia muturire waku onokorwo kwina thina kana ni kuritu ritwa ria Ngai ni rigocagwo na ria gocwo ni riukaga gwika undu haria riragocerwo stay tuned amen na muhuri wa tahura bero menyereke kiu tahura na na kudariki yeni etagwo boya atagwo akumo kure gatanga ini no kamera baba wanyu etagwo wa mumbe na family yanyu meti ya hori na aini na wa mumbe no waina garuboruga gatia Auti orugo twarirwo ne evangelist haha rũgũrũ rarathima andũ caria ainaga rũrĩkũ wa mũmbe tũirie nduku baba wanyu etagwo wa mũmbe ainaga rũgũrũ rwĩtagwo tũirie nduku he thauti rĩa ndagũhe thauti koi nĩguo rũu rĩmbo rwa baba wa mũndũ koi gũtarĩ ndaciguaga hĩndĩ ĩyo tene ya tene rĩrĩa gĩthomo gĩetagwo gĩthomo rĩrĩa gĩthomo gĩetagwo gĩthomo kĩrĩa harĩ na rĩu no akĩona harĩa mũrũ yakĩrĩ nĩ etagwo ngima yumaga kĩ mũtu-inĩ na niho hau etagwo boya rĩu harĩa twĩna njamba ya kuma kũrĩa mwena wa kũrĩa ndũndũri tũtiragwagwa Nyandarũa no ndĩrahoya rĩtwa rĩu rĩtagwo ndũndũri reke ngwĩre nona kĩrĩa ũrĩire mũno kĩgwĩtwo na kabici kana vegetables tamaka ciumĩte kũu na ikĩona ndiragũagũa nĩ kũmenya nani ndĩ mwena ũyũ tũmahe kĩgoco matirĩ hĩndĩ mangĩrĩa mahũne macoke mage kũgoca Ngai ngetwo njamba ĩtagwo Mwangi wa keyboard magacoka makanjĩra the teacher kuma Nyandarũa niĩ no nginya tũkũrie iheo no nginya tũkũrie iheo teacher wa kĩ wa keyboard ona nĩgue Producer ndiamenya kũrĩa thire arĩa sawa nĩ moketwo ihinda-inĩ rĩa mũmitũko no tũkũmathomithia o harĩa marĩ rũrenda-inĩ asante sana etagwo Mwangi wa keyboard the teacher thank you the teacher rora na sati dimati gakũrũ ũyũ aigua nĩ aroka meme agacoka o aigua nĩ aroka kameme TV agacoka baba o aigua nĩ aroka meme TV agacoka thank you roka wĩ smart ona inyuothe mwĩ smart Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega asante na ũmũthĩ ndĩ na kĩrũndo kĩa mbeca bado ndĩ na kĩrũndo kĩa mbia
muthenya wa Friday twaheanire mbeca ciringi 5,000 5,000 naguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday onaguo ni ngukuhe mbeca na ngukuhe mbeca wajokeria kiuria giki kihuthu niguo wega wa kigoco kia kameme kiugo ni kihuthu muno kiega muno na wakiona screen ni yaku ati no woragire Goliathu no woragire Goliathu uyu waroka goro rucine kuruma muthamaki akaroka akang'ethera Isiraeli orucine aroka orucine akaruma muthamaki ndari na wirongi wira wake wa kuruma kamwana kari ho gakiigwa uru muno gakiwa ugutura tugiaga na kiari kimundu kinene we no woragire Goliathu David B John David B John na nauge Daudi na nauge John riu we gukuringana na uria gikuyu giaku kihana waira kuga David githungu ni sawa wenda kuga John wenda kuga Johana ni hega fata ni ututumire message ino kuri namba ya 20745 tuma na ihenya wamukire ngirisi ke emwe 5,000 reke ngwire 5,000 singi kurehera nginya karumu ka nyumba no ikurehere no wikire ga shopping no wikire maundu manene muno 5,000 nicio ndenda gukuhe tukirike tabarira ino tumakiuria kiu riu ri ni kwambararia Ngai ati undu ungi haleluya okite mbere ya Mwathani Jesu aujagia wĩra-inĩ akiugaga thondeka njĩra ciake onei gatũrũmĩka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ mundu onigari gatũrũmĩka rutirwo igongona rĩtũithuothe onei gatũrũmĩka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ haleluya Ngai karĩa gokĩte nĩgetha gakue mehia mothe makĩrĩndĩ ndũkamake arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũmĩka rutirwo igongona ritũ ithuothe onei gatũrũmĩka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ ũkĩra onei gatũrũmĩka Jehova karĩa gokĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gakue mehia mothe makĩrĩndĩ maũndũ magĩre bũrũri gũtiramakania marĩa ũkũgerera no gatũrũme nĩegũka akue mehia mothe marĩa maratũgia bũrũri ũgĩe thayũ Bye.
Yesu Ngai ye baba ndukana ndige ye baba ndukana ndige ndaguthaitha ndukana ndige Ngai mama ndukana tiga bũrũri ũyũ mwathani ndukana tiga bũrũri ũyũ mwathani tũra ũnyitĩte na guoko gwaku mwathani tũra ũmenyereire haleluya Nitwagutia muno Ngai cheza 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 inua inua Yesu peperusia Yesu mikono juu Gukunde Kameme TV muthegi wa rurire inari ne Martin wa Janeti ikaiye mundu ikaiye mokorino inua Yesu inua hivi inua Yesu inua Yesu Yesu inua Yesu inua Yesu inua Yesu pigia Yesu makofi tule nitwagutia Jehova gutire mundu haleluya tukiganania nawe Jehova bũrũri-inĩ waku mwathani ona andũ-inĩ waku mwathani gĩkĩ nĩ kĩgoco kĩa andũ aku wakena Ngai ũririkana bũrũri ũyũ nĩguo ũrathime peperusha Bantu thirikamata haleluya na ngamenya Mheshimiwa murata wakwa ukoragwo kuria Murang'a County Women Rep ugwitwo Sabina Wanjiru wa Chege ni akunjirite gukorwo mitambo-ini ni tondu ni amisite uhoro uyu muno na ngamenya Murang'a yothe mitambo-ini thank you na my sister oge murata egwitwo Riz maturaga na Sabina Wanjiru wa Chege moruraga Murang'a County na kurugama naria marabatara kurugamwo nao thank you inyuothe mwe mitambo-ini ona ngamenya akurinu wothe handu hena Nĩ mũrĩithi Jaso. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩtũngĩgĩũka. Noguo wega ma. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩtũngĩgĩũka. Gũtingĩregwo. Yes. Hakuna. No wega ũrĩ nju.
na ngamenya dini ciothe ta murata wakwa witagwo moderator James Ngumo wa kanitha wa ACCNS kuria Murang'a yothe na Kangari othe me mitambo-ini murata wakwa Reverend ukoragwo kanitha wa ACK kuria gugwitwo Murang'a moderator rogameire ACK ona ke akoragwo mitambo-ini no ya kigoco woka guku Nyairobi ndungata ni nyingi ta Bishop Gacawa Njiriri wathi Kiambu wina Bishop ogwitwo Gacara kanitha wa furaha inyuothe kaida kimurathime na ndona muhinyanire kuhinyana ndona muihurire kanitha ndona muihurite no kanitha no wa dini ciothe gutire mukurino gutire gathoreki gutire idi gutire muithiramu na gathoreki ni ngenagia muno gathoreki na mangenagia muno tondu wa rwimbo mainaga ngwanirira ndi na gikeno Juge mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa harĩa hangenagĩria ha gathoreki nĩ hau ha rũhĩ kwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno njuge mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa Otambo no nginya uguthe hinya na no giyo guthie moko meri tondu ni irathimo 10 ugu ni kuga wa guthithia kumwe ni guoko kumwe riu hau no nginya muguthe inyuothe tiga mundu wa ngita ndatara irathimo ciakwa utamburukitie moko iguru riakwa wow ndi mwendete muno kanitha ciothe cia Catholic gairo murathima na mwikage maundu mega tungithi kanitha wa AIPCA igongona getha haleluya kwaja ciru hau no hangenagia haria hamathabahu kwaja rira kigongona kiraingĩrio manyitanagira uguo ndungata cia Ngai ukaigua kwerwo kigongona gĩtheru Nawage mehathu magacokia kigongona gĩtheru maigo guo maigo guo ndakora kĩingĩraga na gũtirĩ hagwo nyoko akũure gũtirĩ nyoko ona gwakũri nũrĩ nĩ amwe nĩ ũkenagia mũno gũtikoragwo thimũ nĩ ĩkũigwo mwena ũyũ nyoko ũkuonio nganga mbute Good. Na umuthi bado ndina iheo. Ndina iheo mama. Yes. Iheo mama. Yes. Ni tondu kwi mundu uturaga haria uragia mwathani niri ngegira gataito gakwa niri ngegira gatiri gakwa niguo niri ngegira kanyumba getanitio nani niguo muturite mwi gikundi kwa ikundi cigaga mbeca ugakoraga ikundi cigaga mbeca niguo ciga mbeca cigacokaniriria ikaguranira kaguranira riu haha thikiriria iyo ko mwina ikundi ndimuhe kindu kiega gikukuguna we ngwire atiriri reke joka muhuko gakwa haha niguo choka mondo mondo ya muthuri ri choka mondo kuma kindu ngandi ndimwire atiriri kambuni njega muno bururi wa Kenya ihetwo ngerenwa nyingi muno mwaka wa 2019 maheirwo ngerenwa megwitwo The Hub Land Limited The Hub Land Limited ona ngoretwo ruri na hinya The Hub Land mena project njega muno kure gwitwo The Hub Sky Gardens niguo na ngamwira ati waigwa kure gwitwo The Hub Sky Gardens ni kuga kwina kundu guguthondekwo kundu kwega kundu kuhurwo ruthingo wega nigetha watu kuingira ukaingira na security njega no kiumo gacekwo wega guko na security na tathikiriria The Hub Sky Gardens mena broti thini wa Sky Gardens ino riu maratinangeria o mundu gaburoti watinangerio gaburoti ukanengerwo na 140 niguo ma waneo na 140 ukaheo gataito gaku ukero gataito gaka ri ni gaku The Hub mekuria nyanyukie kure wiguaga mwisho wa reri kuria kwega nyanyukie na reke ngwire hindi ya Christmas andu ra moye nyanyukie gukona riera rinyoroku muno kou mucaina thire ni tondu wa ladies aria makoragwo kou agitembau
Ni mapu ĩgĩkĩũra nĩũrĩa kwakĩna andũ athaka kũu mabu nĩ kweyoreire mapu ĩkĩũra nĩ ũrĩa gũkorwo gwĩ gũthaka gũkũ kũngĩ nĩ atoretie kora gĩthaka gũkũ kũngĩ nĩ atoretie rĩu tũgagĩkwĩra atĩ Dhahab nĩ marakũnengera buroti ya ngigana ya 40 na ũkerwo ũrĩhe kahora angĩkorwo nĩ ũkũruta 50,000 ũrĩhe kahora icio ingĩ mĩeri igana mĩeri 6 na warĩha mĩeri 6 hatirĩ na interest ũgwĩtio ona imwe Dhahab Land mena mĩgũnda mĩthaka mũno nĩ tondũ kũndũ kũu kwĩna maĩ thaa ici ona kwĩna thitima ona kwĩna security njega mũno na thikĩrĩria ngwĩre Dhahab nĩ mathondekeire andũ buroti icio ũgũthikũ kana buroti ũgũthikũ kũgũra rĩ magathondekera andũ tũbarabara ũguo nĩ kuga thaa ici wathi wa book ũkonio gabara gaku wĩrwo we gaburoti gaku nĩ namba cigana ũna gaburoti gaku nĩ namba cigana ũna gaburoti gaku nĩ namba cigana ũna na nĩ matinangĩtie na maramenyithia matigarĩtie buroti nini mũno tondũ mũthenya wa Friday twatangatha haha andũ aingĩ nĩ mabukire makibuka we nayo ũrenda kũbuka mũthenya wa ũmũthĩ tareke nguhe namba nigetha ũtengere gwa Dhahab ũmahũrĩre thaa ici na thimũ ciao ciĩ on ũkũhũra namba ĩno nĩ gĩbũgũ mũgwanja gĩbũgũ ĩmwe sorry nĩ gĩbũgũ mũgwanja ĩmwe mũgwanja 0707 177 177 kana ũhũre namba ĩno ĩngĩ 0711 082 110 0711 082 110 hũra thaa ici waranĩrie na Dhahab na ngwĩre atĩrĩrĩ o wiki nĩ matwaraga andũ kuona mĩgũnda ĩrĩkũ ũguo nĩ kuga kwambĩrĩria rũciũ wahũra thimũ ũgeni nĩ ngwendaga buroti gaka 140 gaka ka 140 wĩra wĩma nĩ ũgatwarwo rũciũ woka na ngiri ciĩkaci tuge wĩna ngiri icio 140 ni ũgũtirĩrio ngiri cigana 5,000 ũguo nĩ kuga woka na ngiri 135 ni ũkũnengerwo gataitũ gaku wĩinũkire ũgakwĩra hũrĩra Dhahab Land kana Dhahab Land Limited arĩa ũmũthenya wa ũmũthĩ marakwĩra wĩgĩre na gaburoti tondũ mũndũrũme nĩ gataitũ reke ngwĩre wahota gũtũra Nairobi mothiũrũrũkaga wĩra wĩma ũkoragwo wĩna mĩaka ĩkinyire gũkinya na ndũrĩ kanyamũ ũngĩtwo gaku gotangĩtĩkĩra thaa ici waranĩrie na Dhahab makũnengere gataitũ gaku mũrĩhage o kahora mũgĩkorwo mwĩ kĩama no mwarani na Dhahab mũgĩkorwo mwĩ kanitha arani na Dhahab kwa andũ manyitaga ciata icio makanyitana makagũra nyingĩ magacihe kĩndũ ta mwaka ũmwe cigakũra nona ciakũra rĩu mũgacoka kwendia mbeca nyingĩ ĩka ũguo na ihenya nĩ tondũ Dhahab nĩ ĩgwetereire ũmahũrĩre namba cia thimũ nĩgetha ũkorwo kĩamũkĩra gatũ gaburoti na nĩ ngũrie ndĩna mbeca nĩ ngũrie ndĩna mbia ngũrie ndĩna mbeca baribari mekari 5 ngiri 5 nĩ ngũrie nĩ gũkũnengera ngiri 5 ndakũria kĩũria ndakũria atĩrĩrĩ nũ oragire Goliathũ ndakũria nũ oragire Goliathũ na Goliathũ gũtirĩ mũndũ wa history yake ũrĩa anagĩrĩra o rũcinĩ kũruma Isiraeli akaruma Isiraeli na mũthamaki wao akarumanĩria nginya mũthamaki wao ũndũ ũcio nĩ mũnanu mũno Isiraeli ithĩka nĩ kũrĩa kĩmwĩrĩ gĩake kĩarĩ kĩnene rĩu Goliathũ ũyũ rĩ nũ ũyũ we yumĩririe ta kamwana kahana Martin wa Janet ritho muidi gakĩyumĩria na kahiga gakĩmũgambia kĩng'aũka rĩu kwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ Daudi kana nĩ David kana nĩ John nĩ Daudi kana nĩ Johana nĩ David kana nĩ John we ũndũmĩre message yo kwĩna beno ramĩra thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 20745 20745 tuma na ihenya ũkorwo ũkĩamũkana mũthenya wa ũmũthĩ by the way twina mugeni wa mwanya muno niguo turaharĩrĩria na mugeni ucio nĩ mũini na oho nĩ mũheani wa kiugo kĩa Ngai haleluya niguo harĩrĩirie andũ maũndũ mega mũno nĩ mũini na mũheani wa kiugo kĩa Ngai ũguo ikara hau nĩ tondũ Sunday yaku nĩ gũkorwo ndathime tũmĩthondekete kanitha ndũnathiĩ hurũka hau na inyuĩ tondũ mũhinya nĩ ta kũhinyana rĩ na ndĩrona ithaa rĩa mũhunjia rĩkuhĩrĩria rĩ nĩ gatũigua kĩhunjio wega tuge tũrĩa arathime rĩ mũndũ ũyũ twaibu rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kĩgoco
nĩ tondũ ndĩrona andũ aya magihinyanĩte mũno tondũ ndĩrona wa Ndaro wa Kenya mũndũ gwĩtwo James Ngumo ndĩramwona harĩa nĩguo ngona mũndũ gwĩtwo aini othe me mĩtambo-inĩ by the way matindĩkanĩte mũta Beni gĩtae yũrĩa we Beni we mpendwa we ndo hapo we mũigai-inĩ kĩ ũraikaikia andũ na nĩguo ũkuhĩire we wacha ũũ nĩ Njagi John Njagi ũrĩ John nĩ arũgamĩte ona ndikũmenyaga no mũrĩ na nĩ manu nĩ arũgama rĩ ahumĩrĩte andũ we tafadhali we inyuĩ mwĩna kamanda wa kĩo-inĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa we tera maikiehere hau maikirwo gĩthomo nĩ gĩathũ ahunjia Ngai amũrathime ahunjia maikarĩte mũno ahunjia Bishop karibuni sana Bishop wa kanitha ũrĩa wanyu ũgwĩtwo Bishop Paulo Njũgũna Paulo Njũgũna nĩ mũthuri mũkeni mũno mũthuri waragia cia Ngai andũ makiuga marĩa arathime yes wathi kũrĩa Kĩnyoto Mwiri wakora Bishop Kĩnyoto Mwiri kĩhiũ mwĩrĩ kũrĩa njamba ĩno yumĩte gatanga ya kũrĩa kĩanda na reke ngwĩre wĩ gwĩtwo kĩhiũ mwĩrĩ na nĩma kuma no kume njamba ĩna kĩremba njamba ya rũrĩrĩ yarĩria andũ na ĩgoce Ngai kĩhiũ mwĩrĩ Ngai aromũrathima na njarĩrie MCA wa itũra rĩu gwĩtwo kĩhiũ mwĩrĩ andũ kuma ronire thimũ nyingĩ wa Janet twaigua wĩ Kameme TV thitima ciĩ mwena ũyũ kũrĩa kũngĩ mwena ũyũ gũtirĩ andũ a Kahuho nĩ maramenya Kahuho nĩ marahoya mũmekĩrĩre thitima Kambĩ kwĩna thitima kũu nĩ sawa Kambĩ nĩ sawa Grestone kwĩna thitima no gũkũ Kĩhiũ Mwĩrĩ ndagũthaitha ũyũ wĩira wĩma kamwana gatigũkorwo karonekana TV bũrũri wothe mũgima na kwao mũciĩ gũtirĩ thitima MC ũgwĩtwo Mũisiraeli nĩ mehia MC ũgwĩtwo Mũisiraeli na MP mũrata wakwa wĩtagwo Ndwati wa Gatanga Mawoi Ndwati wĩ mũrata wakwa mũno ikũrũka na hau kĩanda Ndwati wĩkĩrĩre andũ acio thitima nĩgetha meyonere njamba ĩno ĩkĩgoca Ngai na nĩtũĩ bũrũri wothe mũgima kũrĩa Mombasa nini othe me mĩtambo-inĩ ndona mũhunjia harĩirie ũrĩa harĩa kĩoha gatagatĩ agĩkĩra gathuti nĩgetha ingĩre twende sasa kwambararia mũno Jehova Ngai ndugĩte tũkwĩhoke maũndũ-inĩ mothe marĩa manene Ngai ndũkanareke nino nĩ thĩ ndũrĩrĩtika nĩiga ndũrĩ hinya Ngai ndũmbire mwonereria akiuga kũnyina na rwĩmbo Sonoka, etika na yadoria.
nĩ twagũtĩa niguo we Ngai mahinda-inĩ mothe na noyo gũtũma nginya ũgĩe nginya gaburoti noyo gũtũma wĩgĩre kĩrĩa ũtarĩ we kĩrĩa wĩriragĩria na ndũrĩ wona ũguo kĩrĩa ũtũire wĩriragĩria thuru kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkia nĩ ũkũgĩa gaburoti nĩ kwĩ mũndũ ũroria mwathani no nyende gaburoti karĩa Martin araria ũhoro wako ga thahabu rĩ ngwĩka atĩa tiga kũmaka tetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ ngĩtangatha kimenyithia gĩkĩ wĩtĩkia atĩ nawe nĩ ũkũgĩa gaburoti tondũ nĩ Ngai mahinda mothe na gũtira makania marĩa ogereire tareka kũmenyithie nĩgetha woe namba cia thimũ ũhũrĩre kambuni ĩno ĩretwo Dhahabu Land Limited ngakumenyithia mena project nene muno ĩretwo Dhahabu Sky Gardens mena mĩgũnda ya bei njega muno bei bacĩrĩre na bei ĩno marendia 140,000 na woka na 50,000 50 nĩ deposit makoya moya magakũhe mĩeri 6 ũrĩhage kahora na thikĩrĩria warĩha kahora mĩeri 6 ndũkongererwo interest ona ĩmwe tareke ngĩkwĩre no woka ciĩ kaci uge atĩrĩrĩ ngiri icio 140 ndĩnacio mũhuko Martin njĩrĩra wabici rũciũ ndoke wathi na mbeca icio nĩ ũgatirĩrio 5,000 ũnengerwo ũmanengere 135 wanengera 135 unengero gataito gaku wĩinũkĩre tathikĩrĩria waiga atĩrĩrĩ niĩ ngenda kũneana 50 ndeyonera na maya book thaa ici uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngenda gũthiĩ kũu Nyanyukie ndĩyonere broti ĩyo ndĩyonere njiganĩre gũtwara andũ kũu nĩ burĩ na ranji magakũrũgamĩrĩra ũguo nĩ kuga tondũ nĩ kũndũ ũgĩthiĩ ta ithana kĩndũ ũguo ona wahuta ndũkũgĩa na stress nĩ ũkũrĩa Dhahabu nĩ ĩkũrũgamĩrĩra maũndũ mau mothe warĩkia kuona rĩu deposit wĩke atĩa ũmĩneane tathikĩrĩria Dhahabu Sky Gardens ti kũraihu nĩ kilomita 10 tu kuma harĩa Rumuruti highway kũng'ethanĩra na Olopajeta kũrĩa kwa nyamũ mũndũ gwĩtwo Ibu andũ mathiaga makahurũka wega mũno makonaga nyamũ wariga ndagĩka nini ũkinye Nyanyukie town na Nyanyukie town rĩ o hau hanini ningĩ rĩ wĩonere airport wone kũrĩa ndege igũaga wone ũrĩa kwagĩrĩte na nĩ hakuhĩ na kũndũ kũrakwo kĩharo
kiharo kinene muno nikiambiriirie kiharo kiu niguo kia muthaki wa mubira wathakire akigia ngumo nene muno na agicera kundu kuu acera kundu kuu gugitanio na ritwa riake etirwo atia Samuel Eto'o etirwo Samuel Eto'o niwe wetanirwo kiharo kia na koguo ni kwega muno na ni ndi brother etagwo Samuel ni kumwita Eto'o Eto'o hallelujah aumira nja wa bururi agiukanyanyukie ni kundu kwega kwina mai na thitima ni tu kwina estate njega kuu cirigiceirie na ni gated community ino gated community ni kuga mwakiro ruthingo runene muikarie exactly uguo muriganie wega mwaranagirie kurigana uria murenda mukiona goro pajeta ta hura thimu ino na ihenya gwa wabici kwa dhahabu hura thimu ino na ihenya ni gibugu mugwanja imwe mugwanja kana gibugu mugwanja imwe gibugu inyanya igiri imwe gibugu hura thaici waranirie na Dhahab Land Limited tugucokereria na tugucokereria ri akiri mugani niguo mugani yes itigani we ngai itigani we